Thimu itũ ya mwaka ũyũ thĩinĩ wa TB, mwaka ũyũ tũragĩrĩrie gũ celebrate mũthenya wa Monday, nĩ commit. Koguo no nginya andũ meneane, no nginya andũ merutĩre thĩinĩ wa kũrũana na mũrimũ wa TB, tondũ vision itũ thĩinĩ wa TB program nĩ kũnina TB thĩinĩ wa Kenya by 2030. Then andũ macoke ma invest, mekĩrĩre kũigithia, maigithie thĩinĩ wa TB, maigithie thĩinĩ wa kĩmbeca, maigithie thĩinĩ wa ndawa, maigithie thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mareka thirikari itũ, igithie nginya thĩinĩ wa kũ make sure atĩ andũ aitũ nĩ mona ndawa cia TB. Then finally nĩ kũ deliver. We commit, we invest, then we deliver. Delivery nĩ kuona atĩ andũ arĩa nao mararũa na mũrimũ wa TB, ta ithuĩ mandagĩtarĩ, andũ a community kũrĩa community-inĩ, ona ithuĩ jumla nĩ tũraneana services iria ciagĩrĩirwo nĩ kũneanwo nĩgetha mũrimũ ũyũ ũkorwo wa gũthira by 2030. Koguo thimu itũ nĩ commit, invest and we deliver. Karibu sana. Tuna ndagĩtarĩ Wambui wa Kimondo kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. No mbere ndaya mũthikĩrĩria, nĩ twamba kũingĩra kũrĩ andũ megwĩtwo Equity, na Equity nĩ makoretwo makũrũmbũĩtie we mũrĩmi, nĩ tondũ mahinda ma mahanda nĩmo maya, mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Nĩkĩo tũngĩenda kwamba kũingĩra moja kwa moja kwa andũ megwĩtwo mũrĩmi wa ũrahanda, ũrenda kũhanda, ũrenda kũgũra fertilizer, ũguo arabatara mbegũ, fertilizer, nĩ arabatara thumu, nĩ arabatara mbegũ cia kũhuhĩrĩria, nĩ arenda matangi ma maĩ. Ũrĩmaga mbembe, ũkarĩma mboco, ũkarĩma mboga, ũkarĩma waru, na ũkarĩma indo iria ingĩ ciothe ũkoragwo ũkĩrĩma, ndũgakorwo ũkĩmaka, nĩ tondũ Equity Bank rĩu nĩ marĩ haha gũkũnyitĩrĩra nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtwarithia na mbere ũrĩmi waku ihinda rĩrĩ rĩa kũhanda. Ũndũ ũrĩa wĩ bata no kũmenya atĩ no ũhihinye *247*6# kana ũthiĩ kũrĩa kwa Equity line kana kwa Equity mobile application, ũhihinye borrow na ũrũmĩrĩre motaro marĩa me hau. Mbeca iria ũgũkomba nĩ igwĩkĩrwo akaunti-inĩ yaku ya Equity. Ũngĩkomba kuma ciringi 10,000, mũthikĩrĩria, tũragwĩkĩrĩra akaunti-inĩ yaku ya Equity. Low interest rate, mũthikĩrĩria, nĩ 1.8% nĩ ũrakorwo ũkĩamũkĩra na thikũ 30. No ũkombe maita maingĩ o ta ũrĩa wahota, mũthikĩrĩria. Ningĩ no ũrĩhe kahora kahora nginya mbeca icio igagĩthira. Hihinya *247*6# na gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo marĩhi mahithanie. Ũndũ ũcio nĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ na maũndũ magakorwo makĩrĩ mega. Ihinda rĩrĩ tũrahanda, mũthikĩrĩria, reke tũhande wega, na Equity nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa njega. Tũingĩre kũrĩa kwarembesha maisha. Gũkũ nakuo twatonya nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũtuga mũciari wĩ hau wĩna twana twake ũgeretie kwarahũka akaigua maũndũ maritũhĩte. Mũthuri ũrandĩkĩtwo kũndũ wĩra aracoka kũrathiĩ kũrahĩngĩcana, ona nĩ marĩngĩ ndarĩ handũ ahutanĩtie na ũhoro wekĩkire wĩra-inĩ, no gũgĩtuĩka we nĩwe warutwo igongona na gwatuĩka nĩwe wakuithio mũrigo. Na rĩngĩ ũgĩkuithio mũrigo ũcio ũgacoka ũkerwo nĩ tondũ nĩ kũrathiĩtwo hathara, nĩ ũkũbatara kũthinga hathara ĩyo. Nĩ tondũ we mũthuri tũracemanirie nake akiuga atĩ we kwaria oma mbere ya Ngai atĩ we ndahutanĩtie na wĩici wekĩkĩte, no tondũ nĩwe warĩ mũhũthũ na arĩa angĩ nĩ moaine, we agĩtuĩka nĩ arutwo igongona, akarĩha na agacoka agatuĩka nĩ abutwo wĩra. Akĩbutwo wĩra, nĩ ararĩ na nyũmba ararĩhaga, nĩ ararĩ na ciana arathomithagia, na arĩ na mabataro mangĩ ma nyũmba yake arahingagia. Kamũira onete wĩra akanjũria, "Nyũkabi, mũndũ acokaga akambĩrĩria kũ?" Rũcinĩ no kuoneke ta gwĩ kũritũ mũno, nĩ tondũ warora maũndũ marĩa makũkũrĩire maitho nĩ maingĩ mũno na magatũma ona ngoro yaku ĩigue ĩinamĩte. No ithuĩ no twende gũkũhe mwĩhoko, nĩ tondũ nĩ gĩgũthundũka. Ona thutha wa mũtĩ gũtemwo nĩ ũthundũkaga rĩngĩ. We ũkũbatara kuoya thimũ yaku, ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number, wĩkĩre 525241, 525241, account nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro, ũtũme ciringi 100. Ithuĩ tũgũkũnengereria mbeca ici, we wĩbange rĩu, nĩ tondũ nĩ ũkũhota kwambĩrĩria kabiacara. Mũtumia nĩ aume nyũmba, nĩ athiĩ ona akĩigĩrwo kabiacara, nĩ tondũ 10 rĩa mũthuri rĩoka na ciringi 5 cia mũtumia kana kĩbaũ kĩa mũtumia na 5 cia mũthuri cianyitithanio, bamĩrĩ nĩ yakũra na nĩ mwahota kũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Kĩoe thimũ yaku, kana wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, ingĩra kwa M-Pesa pay bill number, ĩkĩra 525241, account nĩ mĩkĩra kiugo Inoro, tũma ciringi 100. Twambe tũcoke kwa Equity Bank. Bas, twathiĩ kuona njĩra njega, mũthikĩrĩria, na tũrauga mbura nĩ yambĩrĩirie kura, na haha nĩho tugaga tũrenda kũhanda. Mũrĩmi nĩ arabatara indo ta mbegũ ya mbegũ cia kũhanda, bataraitha, ndawa cia kũhuhĩrĩria, ona nĩ agũbatara matangi ma maĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũkoragwo ũkorete mũrĩmi ta hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo ndarĩ mbeca na mbura nĩ ĩmurĩire na agakorwo no kwĩrira arerira. Ĩ nĩ ũĩ atĩ, mũthikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo nĩ wekora handũ horu rĩ, nĩ tũkoragwo nginya na kĩndũ gĩgwĩtwo insurance ya gũkorwo ĩkĩinsure mũgũnda waku ũngĩkorwo kwĩna mbura na maũndũ mangĩ ta macio. Na nĩkĩo tũikaraga tũgĩkwĩraga ona ũkorwo wĩna Equity ĩgakũhe bima ya kũrũgamĩrĩra mũgũnda waku. No ta reke twambe tũcoke thutha, ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũra fertilizer, mbegũ na indo icio ingĩ ciothe, mũthikĩrĩria, nĩ tũrakũririkania atĩ Equity Bank nĩ marakũhe mweke ũcio. Matirĩ na hidden charges, mbeca ciaku ũrarĩha kahora kahora, interest rate ĩkoragwo ĩrĩ 1.8%. No ũhote gũkorwo ũgĩkomba maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩenda, na mbeca iria ũgũkorwo ũgĩkomba, mũthikĩrĩria rĩ, nĩ cigwĩkĩrwo thĩinĩ wa account yaku ya Equity. Mathabu maingĩ nĩ makĩ relax wĩna kana wĩna ũgĩkenda gũkomba roni, ũgũkomba kũrĩa kwa Equity na maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Hinya *247*6# kana ũthiĩ raini-inĩ yaku ya Equitel kana Equity mobile application, ũhihinye grow na hatirĩ ũndũ ũtanganja we, maũndũ maku nĩ marũmbũĩtio na njĩra ĩrĩa njega. Tũikĩrie tũgĩcokereria tũkĩrutwo na ndagĩtarĩ wa Mbui wa Kĩmondo. Dream ni kusort hiyo rent, si ndio? Dream ni kuboost hiyo biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch Jet X ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away na ushinde mamili in seconds. Kumbuka kuna 50K daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week tunakujenga 250K mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki Jet X. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Airtel Smart Monthly Bundles, njĩra njega ya kwamũkĩra mbeca thimũ-inĩ, kwĩgĩra data, SMS na marĩhi ma gũtũma mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Wĩna ciringi 1500 tu ũregĩra 60 GB na ndagĩka 900 cia kwaria network-inĩ ingĩ. Hũra *544# oro rĩu. Rĩu ndũgetĩkĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ĩna mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew gwa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi ũikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo ũtaũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Thĩrĩrĩ kana Cũa Cũa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. Ngatho cia mwanya harĩa hothe ũragĩtwamũkĩra ũkĩrĩ, na nĩ tondũ wa mathaa tũgũcokereria na ndagĩtarĩ thaa igĩrĩ ndagĩka nĩ 25. Nĩ Nyox wa Kata Jeff nĩ amba gũkinya nja merĩ matatũ na ithuĩ twĩtĩkĩre nĩgetha agagĩtungate mwena ũcio ũngĩ. Niĩ na niĩ rĩu na ndagĩtarĩ wa Mbui tũtwarane tũrarora ũhoro wa mũrimũ wa TB, na tũkĩrora ũhoro wa mũrimũ wa TB tũkĩririkania atĩ ithuĩ gũkwenyũrĩra nĩ tũgũkwenyũrĩra kĩrathimo, nĩ tũkwenda nawe wĩigue mwago, nĩ tũkwenda nawe ũcemanie na mũnyaka waku, na nĩkĩo tũkwenda woe thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa paybill number gwĩkĩra 52 52 41 52 52 41, account name kiuga nĩ Inoro, ciringi nĩ 100. Ici nĩcio mbeca tũragwĩtĩra. Twambĩrĩria kũrora ũhoro wa TB na ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ twarora gĩtongoria kĩao mwaka ũyũ kĩrĩa twerwo nĩ commit, invest and deliver. Ũhoro wa kũmenya ũhoro wa mũrimũ wa TB, rĩmwe twanatuĩka twĩna maũndũ tũreka magatuĩka nĩ matũiga ũgwati-inĩ makĩria. No tareke tũrore rĩu mũrimũ wa TB wa mbũrĩa twagweta TB tũkoragwo rĩu tũkiuga ũhoro wake. Thank you mũno Nyox. Hĩndĩ ĩrĩa twagweta mũrimũ wa TB rĩ, nĩ mũrimũ tugaga nĩ communicable disease. Wa kũgwatanio. Nĩ mũrimũ ũgwatanagio kuma mũndũ ũmwe nginya harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Right. Na tũroraga mũrimũ wa TB na kinyi tondũ one thing mũrimũ wa TB rĩ, Ũthiaga na rĩera, na tugaga nĩ public health hazard tondũ tũtingiuga ũmũthĩ nyokabi ndũkũhuhia tiga ũkorirwo ũkomete kanyũmba-inĩ karĩa andũ magĩkomaga. Na ona nginya ũrĩ kanyũmba-inĩ kau, mũndũ angĩkorwo nĩ arakuĩte nĩ TB, gũkorwo rĩera nĩ rĩrauma mahũri, tondũ TB ndĩkuaga. Aha, ona arĩkĩtie kũhurũka. Ona arĩkĩtie kũhurũka, bacteria icio ikoragwo itigarĩte hau. Koguo nĩ ũgũkora TB nĩ mũrimũ ũgwatanagio kuma harĩ mũndũ nginya akuĩte, no akũgwatie mũrimũ wa TB, na ũthiaga na rĩera, na nĩkĩo tũũroraga na kinyi, tondũ mũndũ angĩaga kwĩgitĩra, gũtingiuga mũthĩ ndũngiuga atĩ nĩ ũkũhũthĩra kĩndũ nĩgetha ndũkegitĩre ndũkagĩe mũrimũ wa TB. Ũthiaga na rĩera, na mũndũ wothe no nginya ahuhie. Koguo tũngĩaga kũũrora na kinyi, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo agwatĩtwo nĩ mũrimũ wa TB by tũkĩrĩkia maũndũ mangĩ mothe. Ũrehagwo nĩ bacteria. Yes, kũrĩ indo nyingĩ mũno irehaga mĩrimũ, nyokabi, ta vairasi, fungi, no ũrehagwo nĩ bacteria. Bacteria ĩno ĩtagwo Mycobacterium tuberculosis. Rĩu nĩ rĩtwa iritũ hanini, no ĩtagwo Mycobacterium tuberculosis, na yumaga kuma harĩ mũndũ ũmwe nginya harĩ ũrĩa ũngĩ kũhetũkĩra droplets. Ikoragwo cirĩ mahũri-inĩ ma andũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorora kana aina, akarehe bacteria icio gũkũ environment-inĩ, kana mũndũ ethimũra, na nĩwamenya ũrĩa twethimũraga oro ũguo, bacteria icio igoka gũkũ rĩera-inĩ. Cioka gũkũ rĩera-inĩ rĩ, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũrwaru agacihuhia, igathiĩ mahũri-inĩ ma mũndũ ũtarĩ mũrwaru, ikanjia gũkũra hau. Yes. Reke tũrore bacteria ici tũraria ũhoro wacio. Rĩrĩa twaria ũhoro wa TB, TB ĩnyitaga kũ na kũ, kana mĩthemba ya TB? TB gũtirĩ handũ ĩtanyitaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ tiga njuĩrĩ, magego na ndwara. Njuĩrĩ, magego na indo iria nguũ. Indo iria nguũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo TB gũtirĩ handũ ĩtangĩnyita mũndũ kuma yanjia mahũri, tondũ hau nĩho hakoragwo harĩ ha mbere mũno. Nĩyo nĩyo yũĩkaine mũno. Ĩyo nĩyo yũĩkaine mũno, tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahuhia bacteria, wahuhia rĩ, ũhuhagia rĩera rĩgathiĩ gĩthũri, nyokabi. Rĩera rĩathiĩ gĩthũri rĩ, koguo handũ ha mbere kũgwatwo nĩ TB ĩkoragwo ĩrĩ mahũri. Yathiĩ mahũri-inĩ maku rĩ, kũngĩkorwo mahũri maku ti maikaru wega kana nĩ mahũthũ rĩ, ĩkauma kuma mahũri-inĩ maku ĩgathiĩ mwĩrĩ handũ hothe kũhetũkĩra thakame. Na nĩkĩo ĩrĩ common nĩ ya mahũri, ĩgacoka ĩgathiĩ handũ hangĩ hothe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ĩĩ. Handũ hangĩ hothe, ta gweta kũndũ kũrĩa ta rĩu tuge most common, tiga rĩu ĩrĩa tũĩ ĩno ya gũkorora ĩtũmaga mũndũ akorore rĩ, nĩkũ kũngĩ ũngĩigua? Ĩrĩa common mũno rĩ, nĩ TB ya ngaĩ. Ũgakora mũndũ nĩ aimbire ngaĩ. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ common mũno. Ti ngaĩ Ngaĩ ciothe. Ngaĩ ciothe. Wanjagia ngaĩ cia gũkũ ngingo-inĩ, igathiĩ nginya ngaĩ cia gũkũ njegeke-inĩ. Icio nĩcio ikoragwo irĩ common mũno kũgwatwo nĩ ngaĩ. Icio ingĩ, kũrĩa ĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ common mũno nĩ TB meningitis, TB ya kĩongo, na kaingĩ yũkaga harĩ mũndũ, andũ arĩa immunity yao ĩrĩ thĩ mũno, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ anyitwo nĩ TB na ihenya. Ĩngĩ common mũno nĩ TB ya mahĩndĩ, na mostly TB spine. Ũgakora mũndũ nĩ anjia kũinama, ũgakora mũndũ nĩ araturwo nĩ mũgongo, no hĩndĩ ĩyo ũkorwo nĩ TB wĩnayo, no nĩ TB ya mũgongo. Rĩu nĩ ĩgĩcokaga ĩgathiĩ kũndũ kũngĩ guothe, ũgakora nginya kwĩna TB ya nyondo, ũgakora kwĩna andũ mena TB ya joint, TB ya ngothi. Ĩĩ, nĩ tũrona cio. Kwanza ya nyondo nĩ yongererekeire mũno thikũ ici. Ũgakora gũtirĩ handũ TB ĩtangĩthiĩ, no iria common nĩ TB ya gĩthũri, TB ya ngaĩ na TB ya mũgongo. Icio nĩcio ikoragwo ithiaga ĩgathiĩ nginya ngoro, nyokabi. Gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ. Na ndariri cia TB ici ciothe nĩ imwe, nĩgetha tũcirore in unison, kana nĩ tũkũbatara kĩrathi kĩngĩ nĩgetha tũrore ici ingĩ, tondũ ĩrĩa common nĩyo tũkwenda kwamba mũno kũthoma ũhoro wayo? Are all the signs the same? It is not the same, tondũ kũringanaga nginya na TB ĩrĩ ha. No nĩ kũrĩ iria common, iria atĩ ũngĩũka thibitarĩ rĩ, no nginya tũkũrie nĩgetha tũmenye kana nĩ TB wĩnayo. Iria hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo nĩ TB, the common ones, tondũ rĩu nona yathiĩ nja ya mahũri rĩ, rĩu no nginya gũkũringana nĩ ha haratura, nĩ maũndũ maingĩ. No ĩrĩa common mũno, ndariri nĩ gũkorora, tondũ twauga TB handũ ha mbere ĩnyitaga nĩ gĩthũri, nĩ mahũri. Koguo yathiĩ mahũri rĩ, mahũri makoragwo na reflex, ũndũ wa gũkorora. Koguo manyitwo, sign ya mbere ya TB nĩ gũkorora. Tugaga TB Gũkorora ti gwa kahinda kanene, ndũgeterere ũkorore wiki igĩrĩ. Tene twaugaga gũkorora kwa makĩria ma wiki igĩrĩ, noguo nĩguo andũ matũire manyitĩrĩire, na nĩkĩo mataroka gũthimwo na ihenya, tondũ maugaga nĩ makĩria ma wiki igĩrĩ. Thikũ ici tũrauga gũkorora onokorwo nĩ kwa ndagĩka ĩmwe kana gwa second. Thaa ici ũngĩanjia gũkorora nyokabi, tũngĩgwĩta mũcuki wa TB na tũkwĩre ũthiĩ ũgathimwo TB. Koguo nĩ gũkorora of any duration, onokorwo wanjĩrĩria thaa ici nĩ wega ũthiĩ ũscreenwo. Koguo gũkorora nĩ gũkoragwo kũrĩ sign ya mbere ya TB, na mostly ĩyo ĩhappenaga hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ mahũri-inĩ. Ũgakora andũ angĩ nĩ manjia nginya gũthithina. Tũtanathithina rĩ, rũkorora rũrũ tũraria ũhoro waruo rĩ, tareke tũrũhe description na njĩra nguhĩ, nĩ tondũ rĩu andũ aingĩ mũno gwata thaa ici tũratinda thibitarĩ, tondũ ciana citũ irakorora kũu gũkorora nginya ikanina wiki ciathiĩ thukuru nĩ tondũ wa ũcenjia wa rĩera. Nĩ tũkũhota gũtigithania rũkorora rwa TB na rũkorora rũrũ rwa kawaida, tondũ homa nĩ cia mĩthemba mĩingĩ? Ĩĩ, no nginya rũtigithanio. Wa mbere, rũkorora rwa kĩndũ ta allergy, mũndũ rĩngĩ ũthiaga ũkahata handũ kana ũkagera thara-inĩ ũkanjia gũkorora. Rũkorora rũu rĩ, kaingĩ rũkoragwo rũrĩ rwa either kĩroko-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa wahata, hwaĩ-inĩ. Gakorora kangĩ kanyitaga ciana thaa 9 ũguo. Koguo kaingĩ tũngĩkũria ciũria tũigue harĩa gĩkorora gĩaku kĩrokĩra rĩ, nĩ tũkũmenya. No gĩkorora gĩa TB gĩticagũraga mathaa, gĩkoragwo gĩkorora kĩa hĩndĩ ciothe. Ũgakora mũndũ nĩ thaa 7, nĩ thaa 10, gũtirĩ hĩndĩ, gĩticagũranagia. Gũkorora gũkũ kwa TB rĩ, kaingĩ nĩ gũkoragwo na kũruta gĩkorora. Nĩ gũkoragwo na kũruta gĩkorora. Ti dry most of the times. Onokorwo rĩmwe nĩ gĩkoragwo kĩ dry, no kaingĩ gĩkoragwo na kũruta gĩkorora, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũthima TB rĩ, twĩkwĩraga ũrute gĩkorora kĩrĩ kĩndũ kĩa mbere. No kũrĩ andũ makororaga nao bado matirute gĩkorora, tondũ rĩngĩ mwĩrĩ waku ũrĩa ũthondeketwo ndũranjia kũruta makorora, kana gĩthũri gĩtikinyĩte handũ ha kũruta makorora. Koguo kaingĩ ĩkoragwo gĩa kũruta gĩkorora. Gĩkorora gĩkĩ kĩngĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ gĩkinyaga handũ nginya ũkanjia gũkorora thakame. Ũgakora mũndũ nĩ arakorora nginya thakame, tondũ rĩu nĩ kuonania TB ĩkũrĩte mahũri, ĩgathondeka ironda kũu mahũri, nginya ũgakinya handũ ũkanjia gũkorora thakame. Koguo rĩu kĩu nĩkĩo mostly gũkorora kũrĩa mũndũ akororaga gwa TB. Nĩgetha tũthiĩ rĩu harĩ ndariri ngwĩciria gĩkorora gĩkĩ nĩ kĩrendwo tũrie ciũria nyingĩ rĩ, nĩ ndaigua rũkorora kana mũthuri wakwa kana mwana nĩ akorora, nĩ akorora, nĩ twathiĩ thibitarĩ, nĩ twaheo tũ expectorant, nĩ twaheo tũ cough tũ kĩrĩa suppressant, nĩ twagĩrĩirwo rĩu gũkorwo tũgĩcoka tũkauga ithuĩ nĩ tũkwenda tũthiĩ a step further, tũthimĩrwo TB, tondũ ndagĩtarĩ twathiĩ rĩ, wa mbere rĩngĩ agũthiĩ arore, na nĩ tũkoretwo na thĩna ũcio mũno wa nginya misdiagnosis, tondũ ndoka kwĩ Wambui anjũra amenya nĩ hĩndĩ ya heho, ona akahe tũtawa nginya ona rĩngĩ ndikũheo antibiotic. Thĩna witũ harĩa ũrokĩra, na nĩkĩo TB yongererekete ũguo Wambui rĩ, nĩ tondũ ithuĩ twanjia gũkorora rĩ, ona tũtiambaga gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, twambaga gũthiĩ chemist kũgũra. Nĩ tũkĩũĩ. Ũguo nĩguo andũ mekaga. Ũkamba gũthiĩ ũkera ndagĩtarĩ ndĩrakorora, agakũhe nginya expectorant, agakũhe ga cough syrup, agakũhe, kana ona tiga gũthiĩ kwĩ chemist, twambaga gũthondeka ndawa cia concoction. No gĩkorora tũtirenda ũikare na gĩkorora atĩ ũikare wiki ĩmwe. Tũrera mũndũ atĩrĩrĩ, harĩa wanjĩria gũkorora ũguo rĩ, ndũgeterere, thiĩ uwĩre ndagĩtarĩ nĩ ũkwenda gũthimĩrwo TB. Na tondũ nĩ tũcenjetie mũno, kwĩna kĩndũ gĩtagwo rights ciaku rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra ndagĩtarĩ nĩ thimĩrwo kĩndũ fulani, na atuĩke wa gũgũthimĩra. Koguo nĩ ngwĩra mwĩrore mũthikĩrĩria wakwa, ndũgeterere nginya hĩndĩ ĩrĩa atĩ ũthondekwo ũcoke ũcoke. Na ngera nginya ndagĩtarĩ arĩa tũrutaga wĩra nao, angĩkorwo mũndũ nĩ oka nena gĩkorora rĩ, ũngĩhota mũrore kana ena TB na rita rĩa mbere oka thibitarĩ, ndũgeterere acoke rita rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ, tondũ o ũrĩa ũraikara ũtamenyete nĩ TB ĩrarĩa mũndũ ũyũ rĩ, wa mbere noguo arathiĩ akĩgwatanagia kũu kwao mũciĩ na nginya community-inĩ. Wa kerĩ noguo gĩthũri gĩake kĩrathiĩ gĩkĩrĩkaga nĩ TB. Koguo hĩndĩ ĩrĩa arekinya nĩ kũmenyeka nĩ TB, ũgakorwo gĩthũri gĩake kĩrĩkĩte makĩria. Koguo mũndũ ndageterere atĩ athondekwo rita rĩa mbere. Angĩkorwo ndagĩtarĩ ndanagũthimĩra TB rĩ, mwĩre ndagĩtarĩ nĩ ngwenda gũthimĩrwo TB na rita rĩa mbere wathiĩ thibitarĩ. Twĩna Twĩna ndagĩtarĩ wa Mbui na nĩ aratũtarĩria ũhoro wa TB, na nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩenda kũrũa na mũrimũ wa TB, twĩrwo by 2030 tũkorwo tũũninĩte kaimana ũgathira gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aitũ nĩ marwarĩte mũno mũrimũ wa TB nĩ tondũ hihi wa kwaga gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra makinya marĩa mabataranĩtie, na tũgatuĩka atĩ nĩ tũrawoya na ũhũthũ mũno. Tũrarora ndagĩtarĩ na he mũndũ wanjũria tĩtacokera atĩ wauga nginya nĩ kũrĩ TB ya nyondo. Nĩ professor wanjũria ũguo. Ĩĩ, nĩ kũrĩ TB ya nyondo na no ndariri ciayo ĩkoragwo ndũgũkorora, no nĩ ũkwanjia gũthithina ũtukũ, ũkorwo na ironda rĩngĩ itarahona, koguo nĩ gũkũringana. No TB kũrĩ nginya ya nyondo, kũrĩ hĩndĩ tũkoragwo na nginya TB ya scrotum, na nĩ tũthondekete cigana ũna iria kuo. Arũme magoka mageciria nĩ mũthiori, ũgakora nĩ TB ĩragia mũndũ. Ĩĩ. Wow, tũgĩcoka tũrathiĩ na mbere na ndariri. Ngwĩciria twarora gĩkorora tondũ nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩndũ kĩrĩa kĩonekaga mũno tũkĩaria ũhoro wa TB. Ona mũndũ nĩ akororaga rĩngĩ nyũmba mũkamera atĩ ai weka wĩna TB, tondũ nĩ twakĩmenyerire. Tũcoke rĩu nĩgetha tũke tũrore treatment, no tũkwamba kũrora ũhoro wĩgimaine ndariri ingĩ cia mũndũ wĩna TB tiga gĩkorora rĩ, nĩ ndariri irĩkũ ingĩ tũgũkorwo tũkĩona. Niĩ Knox Wakata nĩ niĩ njikarĩire mũro mwena ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria nĩ ambaumagara, na no ngwenda gũkũririkania cia mbeca we ũikarĩte wĩ hau, we ũkwenda kũbangwo maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra, ta ingĩra thimũ-inĩ yaku ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number, ĩkĩra 525241 525241, account name ĩkĩra kiugo Inoro, ũtũme ciringi 100. We wekĩra ciringi ciaku 100, ithuĩ nĩguo tũgũgwetha na nĩgetha tũkũnengererie mbeca. Ĩ nĩ wega atĩa gũteithĩka, ĩ nĩ wega atĩa gũkinyũkia hau kabere, na nĩgetha ona maũndũ maku macenjie. Twerana rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ kwenda mũtũrĩre wake kũũcenjia nĩ na njĩra ya kũingĩra kwa mbeca nĩ kwa M-Pesa pay bill number, twauga nĩ 525241, account name kiugo Inoro, ciringi 100. Tũgĩcokeria tũgũka kũrora marĩa tũthagathagĩrwo na cianda thaa 3, no mbere yake tũcoke after coughing nĩ ndariri ĩrĩkũ ĩngĩ mũndũ angĩona auge ai? Thutha wa gũkorora twauga ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ sign ya mbere, na ti andũ othe makororaga. Tondũ no ũthiĩ, ĩĩ, ti andũ othe megũkorora, tondũ no ũkinye haha Wambui wahuhia bacteria icio. Rĩu nĩ ũbatithirie biũ, rĩu tũretwo ũndũ ũmwe. Niĩ nyoka bireke ngwĩre ũmũthĩ nĩkũmenyera Wambui wa ndangamenya. Ehe. Rĩu rĩ, ũngĩkorora rĩ, kũrĩ andũ makoraga gĩthũri kĩao gĩgakorwo kĩrarĩ kĩhũthũ mũno, ta andũ arĩa magucagia thigara mũno, andũ arĩa magucagia shisha, andũ ta acio magakora gĩthũri kĩao kĩrarĩ kĩhũthũ. Koguo bacteria yakinya rĩ, ona ndũgũkorora, ĩthiaga yoetwo nĩ thakame ĩgathiĩ mwĩrĩ-inĩ. Koguo ndariri ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ common mũno rĩ, nĩ gũthithina ũtukũ. Ũgakora tiga hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ũrugarĩ mũno, ũrathithina makĩria ya ũrĩa andũ arĩa angĩ marathithina, gũthithina ũtukũ, gũthithina ũtukũ. Koguo ũngĩkora nĩ ũrathithina mũno mũno ũtukũ rĩ, na rĩngĩ nĩ ũrakorora rĩ, nĩ ũkwenda onawe ũrorwo kana nĩ TB wĩnayo. Ũgakora o ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩkũrĩaga, andũ makanjia gũte kiro, na ti ginger shot maranyua, ti maũndũ marĩa mangĩ marekwo maraeka. I feel attacked. Nĩ ũndũ wa ginger shot. Nĩ ũndũ wa ginger shot. Tũrĩ aingĩ hau. Tũrĩ aingĩ hau. Ndũrageria we kũ lose weight, no nĩ ũraruzi. Ũgakora tu kiro no gũthiĩ irathiĩ. We gũtirĩ ũndũ ũreka, kiro nĩ cianjia gũikũrũka. Nĩ wagĩrĩirwo gwĩciria thaa ici no nginya gũkorwo kũrĩ kĩndũ kĩrarĩa, na kaingĩ kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ TB, tiga rĩu mĩrimũ ĩngĩ no nginya tũkũ evaluate tondũ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩtũmaga mũndũ agĩte kiro. Ndariri ĩngĩ nĩ mũndũ gũkorwo nĩ ũrahũma mũno. Ũgakorwo nĩ ũrathiaga handũ, nĩ ũrambataga stairs, na rĩu no wanjia kũhũma nginya ndũrahota gũciambata tondũ nĩ ũrahũma mũno, tondũ gĩthũri gĩaku kĩrĩ already affected. Koguo nĩ ũrakora nĩ ũranjia kũhũma ũrĩa ũtarahũmaga. Ndariri ĩngĩ ĩrĩ very very common rĩ, nĩ gũkora wĩna kĩndũ twĩtaga easy fatigability, kũnoga kwa naihenya, kũnogerera, nĩ ũraigua ũnogereire, kawĩra ũrarutaga ũranogerera naihenya mũno, tondũ no menya mahũri nĩmo matũmaga oxygen ĩthiĩ mwĩrĩ mũgima. Koguo hĩndĩ ĩrĩa marĩ manyitwo nĩ TB rĩ, oxygen ĩyo ya mwĩrĩ nĩ ĩnyihanyihaga, koguo nĩ ũranogerera naihenya hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra ũrĩa ũraruta. Tũgacoka tũgathiĩ andũ makanjia kũremwo nĩ kũrĩa. Ĩyo ũngĩkorwo nĩ ũraremwo nĩ kũrĩa, kũrĩ andũ makĩremagwo kũrĩa nĩ mĩrimũ ĩngĩ, no wĩna TB onayo nĩ contributaga mũno mũno mũndũ kũremwo nĩ kũrĩa. Rĩu tũgacoka twauma icio cia kawaida rĩ, kũringana na TB harĩa ĩrĩ, ũgakora rĩngĩ ĩrĩ ngothi-inĩ, wĩna kĩronda gĩtarahona, gĩgathondekwo, gĩgakorwo nĩ kĩrathiĩ kuohwo no gĩtirahona. Ũgakora andũ angĩ mũgongo nĩ gũtura ĩratura nginya ĩkanjia kũinama, ũgakora mũndũ mũgongo nĩ anjirie kũinama tondũ nĩ mũgongo disk nĩ irĩirwo nĩ TB. Ũgakora ngaĩ nĩ cimbire, angĩkorwo wĩna TB ya ngaĩ rĩ, ngaĩ nĩ cianjia kũimba tondũ kwĩna TB thĩinĩ wa ngaĩ icio. Ũgakora mũndũ nĩ anjia kũgĩa na confusion kũringana na TB rĩu harĩa ĩrĩ. No the most common nĩ gũkorora, gũte kiro, gũthithina mũno ũtukũ, gũkorwo nĩ ũrahũma mũno, na angĩkorwo nĩ ũranogerera na ihenya. No nĩ ngwenda kũhutia ũhoro wa ciana, tondũ ciana nacio nĩ imwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ ũhoro wacio. Ndũĩ mũndũ mũgima nĩ egũka akwĩre nĩ arakorora. Rĩu harĩ ciana nĩ tũroraga maũndũ maingĩ makĩria. Ndariri ciao rĩ, ũgakora kana nĩ karathakaga, kana nĩ karathiaga wega, gũkũra gagĩthiaga wega ũrĩa kwagĩrĩire, mwana ũcio akanjia gũcoka na thutha. Mwana ũrathiaga rĩu ndarathiĩ, mwana ũrathakaga rĩu ndarathaka, tũ milestones tugacoka tukanjia gũcokerera. Na thaa ici tondũ andũ nĩ manjĩrĩtie ũhoro wa autism na cerebral palsy rĩ, ithuĩ tũgeciria nĩkĩo nĩcio mwana arĩ nacio, no ũgakorwo mwana ũyũ nĩ TB enayo ĩratũma acoke na thutha. Ũgakora mwana ndarongerera kiro, mwana aikarĩte o hau ndarongerera kiro, kana nĩ anjia kũgũithia kiro. Na nĩkĩo twĩraga mũciari kakandi kau ka mwana kaugĩte ũthimithie mwana nginya mĩaka 5. Mũngĩona mwana ndarongerera kiro ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, handũ ha kwamba gũthiĩ kwa nutritionist kũrora ũhoro wa mĩrĩre rĩ, reke ambe arorwo kana nĩ TB ĩramũrĩa. Ũgakora ciana ingĩ itũraga thibitarĩ na pneumonia. Mwana kiumia gĩkĩ nĩ pneumonia, kiumia kĩu kĩngĩ nĩ pneumonia, thaa ciothe nĩ gũthondekwo arathondekwo gĩthũri. Hĩndĩ ĩrĩa mwana akinya handũ ta hau, nĩ wega wĩre ndagĩtarĩ akũ-evaluate kana nĩ TB nayo, tondũ nĩ tũra lose ciana nyingĩ mũno na TB twĩcirĩtie nĩ pneumonia irarĩa mwana ũyũ. Yes. Wow, nĩ tũgũcoka nĩgetha tũrore ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ akorwo arĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ TB, nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũmenya hihi maũndũ marĩa ithuĩ twĩigagĩra kana marĩa matũmaga tũkoragwo namo external kana internal factors ingĩtũma tũtuĩke atĩ ithuĩ nĩ raithi mũno kũnyitwo nĩ TB. Nĩ mũciĩ wa ũtugi nĩ Ũtana Inooro FM, nĩ Nyox wa Katande haha, na nĩgetha tũthiĩ na mbere kwaria na ndagĩtarĩ nĩ twarora ũhoro wa TB, no ndĩrenda twambe tũguthũke kũrĩa kwa Equity Bank nĩgetha twambe tũrĩme. No tũkũririkania atĩ mũrĩmi, ithuĩ nĩ tũkwenda gũkũnyitĩrĩra, nĩ tũkwenda gũgũteithĩrĩria, tũkwenda gũkinyũkia nawe, nĩ tũkwenda ũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre, nĩ tũkwenda onawe wĩigue maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ mahũthĩte. Oya thimũ yaku, ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ũgwĩkĩra 52 52 41, tauga nĩ 52 52 41, account name ĩkĩra kiugo Inooro, tũma ciringi 100, maũndũ magĩre. Twathiĩ kwa Equity Bank, na nĩ wega tũkwĩre atĩ thĩinĩ wa cuguri ciaku cia o mũthenya rĩrĩa ũrabatara kũgũra indo cia ũrĩmi, ĩ nĩ ũramenya rĩu we no ũhote kũrĩha ũtegũtinio mbeca ingĩ igũrũ wa iria warĩha. Nĩ ũkuona kũrĩa kwa One Equity Till Number hĩndĩ ũrathiĩ kũgũra, kana nĩ bataraitha, kana nĩ mbegũ ciaku wathiĩ kũgũra, ĩ kana nĩ macembe, nĩ kĩ kĩa ũrĩmi ũrabatara, nĩ matangi ma maĩ. Rĩu tũrakwĩra Equity Bank makũhũthĩirie maũndũ tondũ nĩ mekwenda ũrĩmi waku ũgacĩre, ũtige gũkua mũrigo, ũtige kũigua ũnogereire mũno nĩ tondũ wa mũhuko waku gũkorwo atĩ we nĩ ũraigua ũritũhĩirwo. Ĩ nĩ ũramenya atĩ ũngĩrĩha kuma akaunti-inĩ yaku ya One Equity Till Number ndũkũrĩhio rĩrĩa wakorwo ũkĩrĩha kuma kũrĩ Equity account ũrĩhe kũrĩ One Equity Till Number, nĩ free of charge. Na nĩ twakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa we ũrenda kũrĩha aruti aku a wĩra directly kuma kũrĩ Equity account mathiĩ kũrĩ raini ciao cia Equitel, ndũrĩ kĩndũ ũrarĩhio. Yona kũrĩha kũrĩ Equity account ĩngĩ nĩ free, gũtũma mbeca Equity to Equity onayo nĩ free. Atĩ niĩ ndĩrenda gũgũtũmĩra, ũrenda kũrĩha aruti a wĩra, wĩna aruti aku 10, ta imagine ũkĩmarĩha ũkatinagio 200 merĩ merĩ merĩ, ũgakora nĩ wathiĩ hathara ya ciringi 2000. Nĩkĩo Equity marakũrũmbũiya mũrĩmi ũkĩrĩha indo ciaku cia ũrĩmi, na ũgĩtuĩka atĩ we nĩ webanga nĩgetha ũrĩhe andũ aku, kana ũgĩka shopping, maũndũ marĩa ũreka ririkana we wĩ mũbange. Na ũririkane nĩ marakwĩra atĩ mena marĩhi ma raithi mũno nĩ tondũ interest nĩ ya 1.8%. Nĩ kũ kũngĩ ũngĩigua ta ĩyo? Nĩ tondũ wa gũkomba no ũkombe maita maingĩ, na ũrĩa ũrakomba limit yaku ĩthiaga ĩkĩongererekaga, ũgakomba ũkarĩha, ũgakomba ũkarĩha na tamaka no ũkombe nginya ciringi 10,000, na ũtuĩke atĩ we ũrarĩha mbeca iria nini mũno nĩ tondũ ciringi 89 rĩ, thutha wa thikũ 30 rĩ, ũkombete ciringi 2,000. Ĩnduona mathabu mau nĩ mekũhũtha mũno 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 mũno. Rĩu kĩbange nĩ tondũ wa ũrĩmi, tũrakwĩra tũragacĩrithia ũrĩmi, tũgĩkwĩra ni msimu wa kupanda na Equity Equity. Nĩ thaa 2:46 mũciĩ nĩ wotugi na ũtana. Twambe tũmenye marĩa tũthagathagĩirwo wona ciahanda thaa 3 nĩ mũhĩa wa maina, nĩgetha onawe ũgĩikare ũkĩmenyete maũndũ ũrĩa makĩrĩ. No nĩ twakwĩra o rĩngĩ nĩ tũgũka tũraria cia mũrimũ wa TB. We wanyitanĩra na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Wambui, nĩwe ũratũteithĩrĩria gũtaũkwo ũhoro wa mũrimũ wa TB. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 3 tũgũkũmenyithia atĩ ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra kumana na mathogora ma igũrũ ma indo cia kĩmũthingi mũtũrĩre-inĩ. Nĩ tũgũkũmenyithia atĩ onjoria mwena wa Rwaigwetha kũrĩa megũthamĩra nĩ thutha wa kũrutũrũrwo na kana kũrutĩrwo notithi ya rũhonge rwa Kenha, na akenya kũhinyĩrĩria thirikari ĩtige kũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na ungumania. Nĩ ciĩhanda thaa 3 maya na mangĩ maingĩ na njĩra ndaya na mũhĩa wa maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ngatho cia mwanya harĩa hothe ũkoretwo ũgĩtwamũkĩra kuma kana wĩ gũkũ Nairobi ona kana wĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ we nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ. Nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu ndũkae kũhũma, ndũkae kũmaka rĩngĩ, reke tũkũnyitĩrĩre. Nĩ kwa M-Pesa pay bill number tũgwĩkĩra 525241, account name tũgwĩkĩra kiugo Inoro. Ndagĩtarĩ Wambui, maũndũ marĩa tũngĩkorwo namo matũme ithuĩ tũkorwo tũrĩ ũgwati-inĩ makĩria ya mũndũ ũngĩ. Twĩtaga tũcitaga risk factors. Yes. Kĩndũ kĩngĩkũiga hatari-inĩ ya kũgĩa TB na ihenya, atĩ we wacemania na bacteria ĩno o harĩa wacemania nayo rĩ, nĩ ũkũrwara mũrimũ ũyũ wa TB na ihenya. Wa mbere nĩ ciana nini. Twana tũnini tũrĩ thĩ wa mĩaka 5 rĩ, nĩ tũkoragwo tũrĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa TB na ihenya, tondũ ciana ici immunity yao ndĩkoragwo ĩrĩ njega. Mwana ũyũ nĩ mwana ũgũka we wĩna TB ũrakarĩria ũgagathakia ũgagakororera o hau. Na andũ arĩa akũrũ ũgĩkahũra. Koguo ti wega tũmumunyage ciana ciene twathiĩ kũcũgia kana kũnyita. Ĩni tondũ wahota gũkorwo na TB o ũguo rĩ, nĩguo rĩera rĩgũthiĩ rĩgoke gacemanie na TB, na tondũ immunity ya mwana ĩkoragwo ĩrĩ nini mũno rĩ, ũgakora kana nĩ kagĩire TB. Na ciana irutaga TB harĩ andũ agima. Nĩ rĩa mũno ũkoraga ciana atĩ nĩ athire cukuru agĩra TB cukuru. Kaingĩ ciana irutaga TB harĩ andũ agima. Andũ angĩ makoragwo marĩ hatari-inĩ ya kũgĩa TB na ihenya nĩ andũ arĩa akũrũ, tondũ o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga noguo immunity itũ ĩrathiĩ ĩkĩnyihaga, koguo onayo ĩgatũma tũkorwo ona ithuĩ ona acio akũrũ marĩ hatari-inĩ ya kũgĩa TB na ihenya. Andũ angĩ makoragwo hatari-inĩ ya kũgĩa mũrimũ wa TB na ihenya nĩ andũ arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ ĩratũma immunity kana hinya wao wa kũrũa na mĩrimũ ĩkorwo ĩrĩ thĩ, ta andũ arĩa marĩ na HIV. Andũ arĩa mena HIV, tondũ hinya wao wa kũrũa na mĩrimũ nĩ ũkoragwo ũnyihĩte, na hinya wao wa kũrũa na mĩrimũ ũngĩnyiha rĩ, macemania na bacteria ĩno ya TB rĩ, makarwara mũrimũ wa TB na ihenya mũno. Andũ angĩ nĩ andũ arĩa mena mĩrimũ ta ya cancer, tondũ immunity ciao nĩ ikoragwo irĩ nini mũno. Andũ arĩa mena mĩrimũ ya diabetes, tondũ na diabetes nĩ ĩtũmaga immunity ya mũndũ ĩnyihe, arabu bacteria ĩno ya TB nĩ ĩkoragwo yendete cukari mũno. Nĩ koguo ũkarora andũ arĩa mena mĩrimũ ya TB nĩ tũrona kwanza o maragĩa TB ĩrĩa ĩtaiguaga ndawa na ihenya mũno, tondũ wa immunity yao gũkorwo ĩrĩ thĩ mũno. Andũ arĩa angĩ makoragwo hatĩka-inĩ rĩ, nĩ andũ arĩa magucagia thigara. Na nĩ ndaria ũhoro wao mũno mũno mũno, tondũ ithũri ciao ikoragwo irĩ hũthũ mũno mũno. Arabu gĩthũri kĩao rĩ, gĩkoragwo kĩhana kariko ga cũcũ. Ndiũĩ kana cũcũ wanyu wa mbũi nĩ arĩ kariko karĩa karugaga na ngũ, na nĩ gakoragwo karĩ na mũrarĩ. Yes. Mũndũ wothe ũnyuaga thigara kana shisha, Gĩthũri gĩaku gĩkoragwo kĩhana kariko kau ga cũcũ. Na Kairochi. Kairochi. Gakona mĩrarĩ ĩikũrũkĩte kũrĩa igũrũ. Ũguo nĩguo gĩthũri gĩaku kĩa mũndũ gĩkoragwo kĩhana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa bacteria ĩno yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mahũri ma mũndũ ta ũyũ rĩ, ĩkoragwo na environment njega mũno ya gũkũra, na gĩthũri gĩaku pia nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩhũthũ hĩndĩ ĩrĩa ũragucia thigara na hĩndĩ ĩrĩa ũragucia cica na indo iria ciothe igucagio. Andũ angĩ nĩ arĩa manyuaga njohi mũno, tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aranyua njohi nyox rĩ, ndũkoragwo na kahinda ga kũrĩa. Aca. Immunity yaku ĩkoragwo ĩikũrũkĩte. Ũndũ ũngĩ wa andũ arĩa manyuaga njohi, na kwanza ta arĩa manyuaga na kũrĩa makavo-inĩ Makavo, kũu ũguo, ũkoraga kũrĩa maranyuĩra nginya nĩ tũrumu tũhingĩkĩte. Koguo karumu mehithĩte. Gaka mehithĩte, mehingĩire kũu thĩinĩ, mũndũ ũmwe akorora hau ĩthiũrũrũkaga ta mwaki wa gĩthaka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa. Ũgakora magwatanĩtie kũgwatania, na arũme aitũ nĩo manyitĩtwo nĩ TB mũno mũno, kuma mĩaka 20 nginya mĩaka 45, tondũ hau nĩ tũrona hau nĩho maranyua makavo mũno. Ũgakora mũndũ ndararĩa, kũrĩa maranyuĩra nĩ kũru, arabu ũgakora andũ arĩa rĩngĩ maranyua ndawa na makora thibitarĩ, makarega ndawa rĩ, marĩ o kũu tũmbĩci-inĩ tũu, na tũmbĩci ingĩ irĩagwo mĩraa na mũgũka. Koguo ũgakora andũ ona ũrĩa maraikara rĩ, mena nĩ maragwatania TB na ihenya. Koguo mũndũ ũkoragwo kũndũ ta kũu rĩ, nĩ arĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa TB. Andũ angĩ marĩ hatĩka-inĩ rĩ, nĩ andũ arĩa maikaraga kũndũ congested, andũ arĩa maikara kũndũ kwĩna andũ aingĩ, andũ maracera, tondũ wa mbere kũu rĩera rĩtiracera wega, wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena TB kũu rĩ, kũgwatania nĩ raithi mũno. Ũgakoraga andũ ta acio nĩo marĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa TB. Andũ angĩ makoragwo hatĩka-inĩ mũno nĩ andũ arĩa marutaga wĩra mining companies, tondũ wa mbere ndogo icio cikoragwo kũu nĩ itũmaga ithũri ciao ihũthe na ihenya mũno. Koguo andũ acio nĩo makoragwo marĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa mũrimũ wa TB na ihenya mũno. Ke tũke tũrore ũhoro wa HIV na TB, tondũ ithuĩ tũmenyaga mũndũ, ithuĩ athimani, ithuĩ tũthimaga na maitho, tiga we rĩu wĩna ũtaaramu rĩ, ithuĩ ona ũngĩmenyeka wĩna TB tũtingĩaria, tondũ andũ othe nĩ mekũmenya wĩna HIV. Relationship ya HIV na TB ĩkoragwo ĩ ĩrĩkũ? Thank you mũno. Na nĩkĩo andũ maregaga gũthimwo TB. Na andũ bado mena stigma na TB. Andũ no mehithaga, andũ magaikara matirenda andũ ao mamenyeke mena TB, tondũ andũ matũraga maugaga ũngĩkorwo wĩna HIV nĩ ũgũkorwo na TB, kana ũngĩkorwo wĩna TB nĩ ũgũkorwo na HIV. No macio nĩ maheni, na ngwenda kuga ũmũthĩ rĩndio-inĩ ĩno macio nĩ maheni, tondũ ona ũngĩrora thĩinĩ wa Kenya rĩ, andũ arĩa othe mena TB rĩ, it is only ta 25% makoragwo na HIV. Acio angĩ 75 rĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ HIV handũ. Koguo ũkona TB ĩrĩ andũ-inĩ matarĩ HIV arĩa aingĩ. Relationship ya HIV na TB nĩkĩ, na nĩkĩo nginya woka rĩ, tondũ nĩkĩo andũ maregaga gũka rĩ, no nginya tũgũthime HIV. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa nĩ HIV rĩ, wa mbere TB tũmĩtaga opportunistic, nĩ mũrimũ ũrĩa wetagĩrĩra ka immunity gaku gathiĩ thĩ ũguo ũkĩre. Nĩ ta ũrĩa ũthiaga gĩcagi Christmas, mũici akamenya ndũrĩ kuo, agoka. Ũguo nĩguo kwĩna ũhũthũ handũ. Ũguo TB ĩkoragwo ĩhithĩte handũ yetereire mwĩrĩ waku hinya wa kũrũa na mĩrimũ ũthiĩ thĩ nĩgetha ĩataki. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna HIV, wagĩa HIV rĩ, ũmenye HIV nĩ gũtũma ĩtũmaga mwĩrĩ waku hinya waku wa kũrũa na mĩrimũ ũgathiĩ thĩ. Koguo kamũrimũ ka mbere karĩa gakoragwo ka gũkũ-attack rĩ, gakoragwo karĩ TB. Tondũ wake wa nyokabi, TB rĩ, ũngĩhuhia haha rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, mwĩrĩ waku no ũhote kũnyita bacteria icio angĩkorwo hinya waku wa kũrũa na mũrimũ nĩ mwega. Ti kũraga yũragaga bacteria icio, nĩ gũcinyita ĩcinyitaga. Mũtũrĩre-inĩ waku kũngĩgakinya hinya waku wa kũrũa na mĩrimũ ũthiĩ thĩ rĩ, tondũ cirĩ o kũrĩa mwĩrĩ cianyitirwo handũ ikĩhingĩrwo rĩ, igatua mĩkwa. Incubation period ya kĩndũ gĩgwĩtwo TB. TB no it take a very long time. Kuma wiki 2 nginya mĩaka. Ndagĩtarĩ, mathaa maitũ nĩ gũthira marathira, na he mũndũ wĩ hau aigua ndariri, hihi no tũrore treatment na njĩra nguhĩ mũno nĩgetha tũcoke tũbange hĩndĩ ĩngĩ rĩu tũke twarie rĩu tũthiĩ itĩna gwa itĩna nĩgetha tũre andũ TB to ya gũkorora? Ĩĩ, nĩ ingĩenda twarĩrie tondũ TB nĩ ingĩenda andũ mamĩmenye na mĩmenye na kinyi, nĩgetha tũrũe na mũrimũ ũyũ by 2030. Ithuĩ ta bũrũri tũngĩnyitana tũkorwo tũnine ũrĩa twaninire mangũ, tuonaga kamwe kamwe haha na harĩa, na polio. Tũkinye na polio, tũkinye handũ ona ithuĩ tũtige kũragwo nĩ mũrimũ ũngĩgirĩrĩka na mũrimũ wĩna ndawa. Koguo treatment ya TB nĩ gũkũringana wĩna TB mũthemba ũrĩkũ. Treatment yumaga kuma mĩeri 4 nginya mwaka na nuthu. Mĩeri 4 nginya mwaka na nuthu, kũringana wĩna TB ĩrĩkũ. Harĩ ciana itarĩ na complicated rĩ, ciana inyuaga ndawa mĩeri 4, mwana ũtarĩ na TB ĩthiĩte mũno. Harĩ andũ kawaida rĩ, mũndũ wĩna TB ĩtarĩ na kĩndũ twĩtaga resistance rĩ, anyuaga ndawa mĩeri 6. Ĩyo kaingĩ andũ aingĩ manyuaga mĩeri 6, tondũ andũ aingĩ matikoragwo na resistant TB. No ũgakinya handũ ĩngĩthiĩ mahĩndĩ-inĩ kana ĩkorwo na TB meningitis rĩ, tũgũtiritaga mwaka ũmwe. Mwaka ũnyuaga ndawa o mũthenya o mũthenya ũtegũtĩrĩria. Ũngĩtĩrĩria nĩ mũcokerithagia ũrĩa tweragwo atĩ ũngĩtĩrĩria mũthenya ũmwe ningĩ ũcokagĩra ndoci. Ũngĩtĩrĩria mũthenya ũmwe no nginya tũkawongerera na harĩa ũkĩrĩkia. Na ũngĩtĩrĩria makĩria ma wiki 2 thĩinĩ wa mĩeri 2 ya mbere, tũkanjĩrĩria kĩambĩrĩria. Ĩ cindano iria twaiguaga mũndũ athecagwo cia o mũthenya? Nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa macenjetie, nĩ twarutire cindano thĩinĩ wa gũthondeka TB. Rĩu andũ matithecagwo. No ũngĩkorwo na TB ĩrĩa ĩtaiguaga ndawa, tondũ andũ nyokabi manyuaga ndawa magĩthakaga, ũgakora ndawa TB nĩ yatiga kũigua ndawa, ĩkarega ndawa iria cia kawaida, ici cia mĩeri 6 ĩkona ndĩraigua. Koguo no nginya tũgwethere ndawa ingĩ nĩgetha tũtuĩke a gũgũthondeka. Na ndawa ici nĩ iragharimu thirikari mbeca nyingĩ, tondũ gũthondeka mũndũ ũmwe wa drug resistant TB nĩ makĩria ma mirioni 2. Wow. Yes. Wow, ndagĩtarĩ, mathaa maitũ nĩ mathira, nĩ tuma na ũhoro wa malt resistant TB ĩyo nĩ tũkwendaga mũno kũrora, na nĩ tũngĩenda mũno gũkĩrora ũhoro wa kĩa. Ithuĩ tũrarora mũrwaru ũyũ wĩna TB, twagĩrĩirwo nĩ kwĩgitĩra kana twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arega kũ disclose atĩ ena TB na agacoka agatuĩka no araikara na andũ ake nyũmba na ciana, rĩngĩ mũthuri nĩ athire akĩrwara kana agatuĩka rĩngĩ nĩ arwara na nĩoĩ, rĩngĩ nĩ aretigĩra tondũ rĩngĩ nĩ tũkũmĩgwatania nũguo tũrauga ũhoro wa HIV. Nĩ tũkwendaga kwaria maũndũ mana nĩ tondũ wa mathaa maitũ. Hihi nĩ harĩ namba ũngĩhe mũthikĩrĩria in case angĩenda gũkũhũrĩra kana agũkore kũrĩa obici? Kũrĩa Kĩrĩnyaga ngoragwo Kĩanyaga Sub County Hospital. No mũthikĩrĩria wakwa ũngĩenda kũnyita thĩinĩ wa social media, njĩtaga Wambui wa KK, kũu nĩcio social media, TikTok, kũu nĩguo ndĩĩtaga. No ũngĩenda kũnginyĩra nĩ ũndũ wa kũria maũndũ maingĩ, tondũ no nyende tũrũe na mũrimũ wa TB nginya ũkinye handũ ũthire, nĩ 0 7 2 3 2 uga na gĩthũngũ. 0723 288 133. At 0723 288 288 133. 133. Tũgũcokerie ngatho wathiĩ Kĩrĩnyaga, tũgeithanirie mũno na nĩ tũgũgwetha rĩngĩ ihinda rĩtarĩ kũraya nĩgetha ona tũkoya rĩu ciũria cia athikĩrĩria aitũ. Thank you for your time. Thank you very much. Haya, nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya rĩu tũrenda kũneana mũro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina, nake atũmenyithie bũrũri ũrĩa wĩikarĩte na njĩra ndaya, na ithuĩ no tũkwenda gũkũririkania atĩ mbeca tũkĩrĩ nacio. Ndũkae kũhũma, ndũkae gũtigwo na thutha, ndũkae kũria ciũria, ndũkae kwĩyũria mũthenya ũgakĩa rĩ, twerana no gũkorwo we wĩ hatĩka-inĩ nakuo maũndũ nĩ megũcenjia. Kĩoe thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa, ĩkĩra 525241, account name kiugo nĩ Inoro, ciringi 100. Ta rĩu macini citũ igũkorwo ikĩrĩte ki nĩgetha tũthomerwo mohoro we nawe wĩna kanya, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩhũranĩra, nĩgetha tũkĩra macini koroga changanya, we wĩtanĩrio na ahotani. Twauga nĩ M-Pesa pay bill number 525241, account name kiugo Inoro, ciringi nĩ 100.